Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, na topic itũ kiumia gĩkĩ nĩ Ngai mũtwambararia kana Ngai wambararagia ciana ciake. Ũũ nĩ tũretĩkia atĩ nĩ mwaka witũ wa kwambarario, mwaka wa 2023 nĩ mwaka witũ wa kwambarario. He mũndũ wanjĩrire atĩ ũngĩkanakora nguru igũrũ rĩa rũgiri, ndũkanamĩhũrĩre mahĩ uge wow, nguru ĩno nĩ ĩgeretie kwambata rũthingo rũu rwĩ rwothe. Ũngĩkanamĩkora igũrũ rĩa rũthingo, ũririkane atĩ tiyo ĩtwarire hau, nĩ kũrĩ mũndũ ũmĩtwarire hau. Ũguo rĩ, ũ appreciate ũrĩa ũngĩkorwo atwarĩte nguru hau, tondũ nguru ndĩngĩhota kwambata rũthingo. And the same thing thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ kũrĩ maũndũ tũgeragia, ona tũngĩgeria atĩa tũtingĩhota, no nĩ kũrĩ Ngai ũtwambararagia, nĩ kũrĩ Ngai ũtũrutaga one level to another. Ona ũngĩrora mũtũrĩre waku over the last 10 years, actually no wone atĩ contribution yaku ya harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nini mũno. Ngai ahũthĩrire andũ, Ngai akĩhũthĩra circumstances na ũgĩkora harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũkwambatĩrĩtie kana nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo my brother na my sister, ti effort, nĩ Ngai. Mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũspecializaga na kuoya mĩtwe ya ciana ciake, kwambararia mĩtwe ya ciana ciake, gũtirĩrĩra mĩtwe ya ciana ciake. Na tũrona atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre mangĩtũma mĩtwe itũ ĩiname. Nĩ kũrĩ njono hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wekire, nĩ ũrigagwo ma no niĩ ndekire ũguo, na nĩ kinya mũthenya wa ũmũthĩ ndũhotaga kwaria tondũ nĩ ũiguaga ũru nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu kĩa happen. Ũicaga narĩ korwo ndagarũra maũndũ macoke ũrĩa marĩ. Hihi tokorwo hihi nĩ wĩra warucire kana biacara ĩgĩ collapse, ũrakinya handũ ũkarigwo niĩ no njarie arĩa angĩ makĩaria. Nĩ kũrĩ Ngai ũkũheaga mũgambo rĩrĩa waku ũrĩte, na nĩ kũrĩ Ngai wambararagia mĩtwe ya ciana ciake. Na we nĩwe ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, we mũtwe waku ũinamĩte nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani ngũrani, nĩ ũndũ wa moritũ ngũrani ngũrani, nĩ kũrĩ Ngai ũkenaga akĩambararia mĩtwe ya ciana ciake. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga standard. Rĩu gĩthimi, reke ndĩgĩte gĩthimi, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩcaga gĩthimi. He maandĩko mangenagia mũno na gĩthũngũ maugaga atĩ rĩrĩa thũ yoka, nake Ngai witũ nĩ ambararagia standard kana nĩ ambararagia gĩthimi. Interpretation ikoragwo ciĩ different thĩinĩ wa maandĩko kana thĩinĩ wa Bibilia ngũrani ngũrani. Maandĩko macio makorwo nĩ ibuku rĩa Isaia 59, 59 verse 19. Ũngĩthoma na Gĩkũyũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, andũ nĩ magetigĩra rĩtwa rĩa Jehova kuma ithũĩro, na nĩ magatĩa riri wake kuma irathĩro rĩa riũa. Nĩ gũkorwo agoka ta rũũĩ ruunĩte, rũgatherera na ihenya rũtindĩkĩtwo nĩ mĩhũmũ ya Jehova. He andũ yugaga na gĩthũngũ atĩ thũ ĩngĩgoka, ona thũ ĩngĩgoka, Ngai, Ngai, Ngai nĩ aka raise standard, kana Ngai nĩ aka raise gĩthimi ĩĩ nĩ ũndũ wa ciana ciake. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩcaga standard. Tokorwo standard ya mũtũrĩre waku rĩ, nĩ wakinyire ũkĩmĩhe handũ hana, we wĩ address ciaku thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ici. Ĩĩ ona nĩ kũrĩ andũ makwĩraga know your place. Ĩĩ nĩ ũyũ tondũ rĩu rĩ, nĩ mararigwo we wĩũ. Nĩ wakinyire handũ ũkĩhe a certain position na ũkĩona as if hau nĩho mũtũrĩre waku ũgũtũra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ mwaka ũyũ wa 2023 Ngai nĩ ararĩci standard, atĩ ona thũ ĩngĩũka, ona maũndũ ma mũtũrĩre mangĩũngana nĩgetha matũkĩrĩre na monekane ta marenda gũtũnina, nĩ kũrĩ Ngai ũrarĩ standard, ararĩci gĩthimi nĩgetha arathime ciana ciake. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga rũgano rwa ciana ciake, ũgatura andũ moĩ Sara we ndũrĩ wagĩa mwana, ona makuona magagwĩta rĩtwa, no nĩ kũrĩ Ngai ũricaga standard. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makariski magagũkora atĩ harĩa magũtigire tiho rĩ. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ brother atĩ Ngai ũteaga bairũ ngũrũ agakũhĩngĩcia wanga. Reke ngwĩre my brother na my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa mĩtũrĩre itũ na nĩ arĩcaga standard. Rĩrĩa wakora ũndũ, no korwo ũndũ ũyũ nĩ mũnene mũno, nĩ mũritũ, wahota hihi gũkumania kana ũkũnine, nake Ngai akarĩci standard. Ĩ ũgakorwo ũra operate na grace, ũrarigwo atĩrĩ, no niĩ ndĩrahotire kĩũndũ kĩu nĩ tondũ tũtungataga Ngai ũricaga standard. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ nĩ ũndũ ũcio andũ nĩ magetigĩra magetigĩra rĩtwa rĩa Jehova kuma ithũĩro, na nĩ magatĩa riri wake kuma irathĩro rĩa riũa, nĩ gũkorwo agoka ta rũĩ runĩte. Ũguo nĩguo Ngai okaga. No menya ũrĩa rũĩ rukaga rĩrĩa kwaura, rĩrĩa kwagĩa kĩguũ, arĩcaga standard ĩ rĩgoka eta higher level. We ũmenyerete atĩ haha nĩho nĩmaga kana haha nĩho ningagĩra. Ngai akarĩci standard, agoka ta rũĩ runĩte rũgatherera na ihenya. Na maandĩko maraiga na ihenya. Wanaigua andũ marakuo nĩ iguũ, andũ marakuo nĩ kĩ? Nĩ floods, mateharĩrĩirie tondũ kũhĩtũkaga handũ hatiuma rũĩ, ũgĩcoka ndũramenya nĩ kurire mwena wa rũgongo na kwĩna rũĩ rũgũtherera rũkarĩci standard harĩa ũrahĩtũkĩire mũthenya wa ira, ũmũthĩ ndũngĩhĩtũkĩra tondũ Ngai nĩ arĩcĩte standard. Nĩ hatu ũraoparĩti mwaka ũyũ mwerũ na standard cia 2022. Ĩ income yakwa yarĩ haha, maũndũ makwa marĩ haha, maũndũ makwa ma mũtũrĩre marĩ haha. Ingĩkwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũricaga standard, agoka ta kĩguũ, nĩguo maandĩko maratwĩra, agoka ta kĩguũ gĩgũtherera, agoka ta kĩguũ gĩgũtherera na ihenya, rĩu tindĩkĩtwo nĩ mũhũmũ ya Jehova. Reke ngwĩre, mĩhũmũ ya Ngai no icenjie maũndũ, no icenjie maũndũ mwaka ũyũ mwerũ, no acenjie no acenjie rũgano rwaku, standard yaku 2022 na mĩaka mĩhĩtũku ĩrarĩ ya gũtũra thibitarĩ. Ngai no arĩci standard na kũhe standard njerũ, wambĩrĩrie kũoparatĩra at a different grace. Tokorwo standard yaku ĩrarĩ ya gũkomba, Ngai no akũhe standard njerũ, wambĩrĩrie gũkombithia, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ta kĩguũ gĩgũtherera, agakũhe standard njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkambia kũoparatĩra in a new dimension of grace. Nĩ ha mũtũrĩre waku ũtũraga tu na standard cia tene? Nĩ kũrĩ Ngai ũteaga bairo ngũrũ, agatũhe ingĩ njerũ, agatũhe rũgano rwerũ, akarĩ standard thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũcooperate at a different grace. No ũyũ mwaka, wende kana ndwende, dada yangu na ndugu yangu, Ngai nĩ egũtwambararia tondũ nĩ tũramũhoya na tũkũmwĩhoka nĩ egũtwambararia. Korwo wĩna prayer item, reke menye na nĩ tũkoya hamwe. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũricaga standard cia andũ aku thĩinĩ wa mĩtũrĩre, wĩ Ngai ũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ta kĩguũ gĩgũtherera, na watwĩra nĩ ũkaga na ihenya no ũgacenjia maũndũ. Na nĩndĩrahoera my brother na my sister arĩa mararigwo, Mwathani, tũgũtũra tuoparĩtaga na standard ĩno nginya rĩ? Ngũtũra heagwo mũcara ũyũ nginya rĩ? Ngũtũra na inegene rĩrĩ nginya rĩ? Ngũtũra na environment ĩno nginya rĩ? Ngũtũra na gĩconoko gĩkĩ nginya rĩ? Mwathani, thengiũ nĩ gũtũririkania atĩ wĩ Ngai ũricaga standard ya ciana ciaku, na nĩkĩo ndahoya ũririkane my brother na my sister thĩinĩ wa family ĩyo, thĩinĩ wa wĩra ũcio, thĩinĩ wa biacara ĩyo, thĩinĩ wa ũtungata ũcio, Mwathani, thĩinĩ wa relationship ĩyo, na ta ũrĩa wĩhokeku waku ũrĩ mũnene, Mwathani, mambararĩrie standard, mahe standard, maoperate na standard njerũ mwaka ũyũ wa kwambarario. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndakena mũno ũndũ wa gũkuona, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa message ciaku, I don't take it for granted. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega, wega wake na ũtugi wake igũtindie thayũ na kũrĩcere standard mwaka mwerũ. Asante sana, thank you.